Nigukirite kiha itũra-inĩ ria Kamaerari kaunti-inĩ ya Kiambu kuria aikari matigĩtwo magĩcakaya gĩkuũ gĩa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 15 ga kĩrathi gĩa form 2 thutha wa mwĩrĩ wako gũkorwo ũtetwo kĩrima-inĩ kĩarĩ gĩa Kĩoro ũrĩ na nguraro cia kũguthwo mũtwe. Nia nĩ kũhũrwo mũtwe to nĩ mũimbu mũtwe na thakame nyingĩ ĩkaihũra mũtwe na akoneka nĩ tararĩ mũnyite tondũ kũragĩtuĩka mũbuto nĩ mũtarũre. Ndinakorwo ndamuona wega no kũratuĩka mũbuto nĩ mũtarũre. Kurekwĩrwo ithe wa mwana ũyũ nĩwe ũramũragire thutha wa kũmũnyita kĩa hinya. Kurerĩkana arathire mũciĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kũrĩa ciana ciake inya irarĩ na mamu wao arathiĩte mwena wa Naivasha kũheo mwana, na rĩrĩa mũndũrũme arakinyire aroire kairĩtu kau na gũgatwara nyũmba ĩrĩa akomaga thutha ũrĩa ciana ciao iraiguire kairĩtu kau gagĩkaya na kumana na hau gatinacoka kuonekana rĩngĩ. Kĩrĩa arokire kũu ũtukũ bedroom ĩno mwena ũyũ aingĩra thĩinĩ aramũgucũrũria aramũtwara kũrĩa bedroom yake amũtwara rĩ rĩu nĩrĩo gaka gĩkarathire kũmũrĩria rĩu gakĩmũrĩria rĩkarahũrwo rĩkaracoka nako no nĩ karaigure after ndagĩka ta cigana ũna nĩ karaigure mwĩrĩ wa nyina akaya aracoka arakira. Kurerĩkana mũndũrũme ũcio orio kũrĩa kairĩtu kau karathire augire kararũgire ndirica-inĩ ĩndĩ aikari mambĩrĩria mĩhang'o ya gũcarania nako nĩguo monire irima rĩathikĩtwo rĩa Kĩoro rĩthikũrĩtio na hau nĩho makorire mwĩrĩ wa mwana ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari matharĩkĩre mũndũrũme ũyũ na kũmũraga ona thengia ũkũrũ nĩ akuoyetwo nĩ cibũ wa itũra rĩu. Na rĩu mũingĩ wa kĩrakara rĩrĩa kĩonire mũthuri ũcio nĩ akĩoywo nĩ cibũ na athuri angĩ na nĩguo andũ mũingĩ ũgĩkinyĩrire ngari ĩyo na ngari ĩyo yagĩkorwo nĩ ingĩrĩte mwena ũrĩa wa Nyandarua handũ hetagwo Forest Road, na hĩndĩ ĩyo kwa bahati njega kana njũru mũingĩ wagĩgeria kũmũtunya moko-inĩ ma borithi na agĩtuĩka mbere ya kwamba gũcinwo ambire gũkĩũragwo na akĩũragwo na njĩra njũru ya mahiga ho agĩcoka agĩcinwo. Na kuo kaunti-inĩ ya Murang'a mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 65 wa itũra rĩa Kagumo-inĩ Kandara nĩ ikĩtio ngono thutha wa gwĩkũĩrwo nĩ ũragĩte mũthuri wake wa ũkũrũ wa mĩaka 99 na njĩra ya kũmũtemanga ngingo na banga. Gũkĩrĩkana kĩhumo gĩa gĩcanjama gĩkĩ nĩ gũkorwo mũtumia ũyũ ndakoretwo agĩkenera mũthuri wake aheo irio nĩ mũtumia wa mũriũ. Mother-in-law ndio akaanza matusi akitusiana na ni mimi tu alikuwa anatusi sababu the reason ni sababu napea father-in-law chakula. So after father kumwambia atulia asubuhi ni asubuhi sana kupiga kelele na kutusiana ndio akatulia. Yes, alitulia lakini sasa venye alirudi kwa kitchen mimi nilikuwa na prepare breakfast. Akaacha kurudi kitchen ndio akachukua panga akaanza kumkatakata kichwa. Hili jambo limetukela sana kama sisi wakazi wa hapa na tunataka serikali ichukue jukumu na iangalia hii maneno sababu hii maneno inafanyika katika boma tofauti. Nchini Kenya tuko na shida kama hii ya familia. Unapata ya kwamba watu wanauana tu bure na sio kitu mzuri ati mzee kama huyu anaweza kufa sababu ya chakula. Nĩgĩko kĩmenereirio na njĩra nene nĩ aikari itũra rĩrĩ kuona mũthuri ũyũ oragĩtwo nĩ ũndũ wa irio na nĩkĩo rĩu aikari o hamwe na bamĩrĩ morĩtie maabitha a borithi matigĩrĩre mũtumia ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Margaret Wanjirũ nĩ atacũkĩrio makinya ma watho. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.